atiriri mirigo yo Ngai ni agutuma mone kihuruko ira mundu ucio ngi ni urona kihuruko urona wega no kongo maciako no iramwira ndekuona mwira ni urona kihuruko. Praise the Lord. Mwathani Ngai arogoco na andu aria mweguko mukorwo mwi tayari. Praise the Lord. Tondu wa mahoya maya ni kuri andu thina ukumeherera mainage tari rugano ni turaewana thina wa mahoya maya tondu Ngai niaritie ni kuri andu thina ukumeherera mainage tari rugano. Praise the Lord. Ona wewe na pressure rekende mutari no ko mutire reverend wega kwere twemire uko tugethie Mombatha twathie Mombatha handu hetagwo Ukunda mutumia uyu ciagitwira atiriri guko muikare muiguite ngigwa ngunya akija mundu wakwa batia neti wagitondo kono gutikwe akijira atiriri nderwo gukoro horio nyariraga andu gukono wa chini within no time tuonire nyamwe huana tare mburi na nejini. Oh my God. Na muthuri wako wari mutongu muno Mwathani Ngai arogoco no twakinya twiraga atiriri ni tuthio thoni mutiume ni tuthio thoni na ni thaa inya cia utuku ni tuthio thoni. Hallelujah. No ni ngugoca Ngai wa iguru Mwathani Ngai arogoco tondu reverend yo ira guoko na iguru akiuga Ngai ni wanjitire Ngai ni wanyamurire ona muthi uturaria haha muthuri ucio ni arekirio muthuri ucio ni ahonire na ndi wira wa maundu maria ndiraria ona wetikia Ngai no korwarogia kwanyu maithire ni makoha oke Nairobi ukuria thukumana ndugatherema turakohora tumohe arogia cio turakohora na tumathae kono mufira no ndagika 40 na cigana ukagarurukano muthenya wa umuthi ni kuri mufira uragarurukano thiini wa thĩ ya kiroho thiini wa thĩ ya kiroho thiini wa rĩtwa rĩa Jesu ira mundu ucio ngĩtĩkia aria mana gwĩkĩrĩra hingo ũmũthĩ hingo ciothe nĩ iraunĩkanga nĩ tũretĩkania na inyuĩ nĩ tũretĩkia hingo kwikone ndo akonywa igara ndugatherema turakũhingũrĩra mũrango ũcio mahingĩrwo. Are we together? Ndĩra kũrehe ndungata ya Ngai.